Twashokereria ringi tugacokeria ngatho cia mwanya ni guthii na mbere na kunyitanithia twacokereria mukiro uyu ungi wataukirwo mothe tukiarĩrĩria uhoro wigie ugaruruku wa riera na uria gitaro kia Africa kigumeirwo ni thina uyu wa ugaruruku wa riera kuri na gaikaro kirathi na mbere kuria bururi-ini wa Misri kiwikene ta COP27 na kiretwo COP27 to nikio gaikaro kia 27 gia kwarĩrĩria uhoro wigie mugaruruku ma riera na uria ugaruruku ucio uhutetie mabũrũri matiganĩte thiini wa thĩ gikaro kiu kĩanjĩrĩirie tarĩki 6 na igathira tarĩki 18 mweri uyu turi. President William Ruto nikuo ari na umuthi hari ndumiriri arekereirie uga ati bururi wa Kenya ni ukorwo kinyitane na nyitite miguko bururi-ini na nginya mabũrũri-ini mangi kana nja ya bururi ta njira ya kugitira maria maturigicĩirie guku bururi-ini muno makiria na njira ya kuhanda miti akiaria ndumiriri iyo ari kuria bururi-ini wa Misri. Tayari tuko na wale ambao wako tayari kushirikiana pamoja na sisi. Tuko na tuko na tree planting fund ambayo tumeanzisha, United Nations Environmental Program, waegezaji wengine, mashirika development partners wamekubali ya kwamba watashirikiana na sisi katika kuchanga fedha ambazo zitatusaidia katika hiyo mpango wa kupanda miti katika taifa letu la Kenya. Jana vile umesema, shirika la kimataifa pia imesema itachangia katika hiyo harakati ya kupanda miti katika taifa letu la Kenya, kwa sababu Kenya imeonyesha wazi ya kwamba tuko tayari kushirikiana katika kubadilisha mambo ya mazingira katika taifa letu na katika bara la Afrika. Kwa hivyo wengi wamekubali ya kwamba watashirikiana na sisi, wale waliosema wazi na wale ambao wameenda kufikiria ndio waweze kujumuika pamoja na sisi. Hari uteithito uko tukiamukira turi ta bururi wa Kenya no mbere ya tukinyite hau ndenda twambe tukomenyithie uria gitaro kia Africa kihutetio ni uhoro wigi ugaruruku wa riera. Gitaro giki kia Africa tungioa mabũrũri mothe thiini wa thi turore uria gitaro kana uria bururi ukoretwo githukia maria maturigicĩirie na muno makiria riera na njira ya iganda iraruta ndogo njuru muthemba wa carbon gatagati ka ndogo ingi iria ithukagia riera. Gitaro kia Africa gicangagĩra na gicunjĩ gitakĩrĩte gĩa 3 harĩ 100 harĩ guthukia riera no nikio kigumagirwo muno ni mathina ma ugaruruku wa riera. Urugari uria uri kuumanite na uthukio wa riera utumite urimi thiini wa mabũrũri matiganite tukirongoreria mabũrũri matiganite ma gitaro kia Africa urimi uikũrũke na gicunjĩ kia 34 harĩ 100 ukiringithania na uria urimi ucio wahanaga thutha wa mabũrũri maingĩ kuona wiyathi miaka-inĩ ya 60. Ririkana na ithuĩ haha niho tuoneire wiyathi mwaka wa 63. Urimi ucio uthiĩte ukunderete kumana na urugari. Ukunderete niki? Nĩ gũkorwo ũngĩoya mũmera wendete heho kwa mũhiano mũmera ta macani, rĩrĩa kwagĩa urugari mũmera ũcio wa macani nĩ wagaga heho ĩrĩa wakoretwo nayo miaka ta 40-50 mĩhĩtũku. Uguo macani, maciaro ma macani makanjia guthii maikũrũkĩte kumana na urugari uria uri kukirehwo ni guthuka kwa riera. Haya o guku thiini wa gitaro kia Africa ungioya urimi uria wothe ukoragwo guku thiini wa thi uria uhuthagira mbura, urimi wa mbura gicunjĩ kia 95 kia urimi wa muthemba ucio uri thiini wa gitaro kia Africa na muno makiria gicigo kia muhuro wa Sahara. Gicunjĩ kia 1.9 no kio tu gicunjĩ kia indo iria ithondekagirwo guku thiini wa gitaro kia Africa. Guo ici na njira nguhi nicio iganda iria twi nacio itikirite kana tutikirite gicunjĩ gia 3 harĩ 100 kia iganda iria iri kuo thiini wa thi iria ithondekaga indo iria icokaga kuruta ndogo ĩno thũku iria muthemba wa carbon gatagati ka ndogo ingĩ iria twitaga greenhouse gases iria ithukagia riera undu uria utumaga kugĩe na ũrugarĩ mũingĩ. Rĩrĩa kwagĩa na ũrugarĩ mũingĩ ũndũ ũcio urehaga ũgwati ũrĩkũ ũngĩtiga mĩmera gukorwo ĩgĩkundera. Irima iria ikoragwo na barafu yo nayo nĩ iringũkaga. Kirima gĩtũire na barafu kuma tene, barafu ĩkaringũka na rĩrĩa yaringũka maĩ macio mothe mathiaga kũrĩ njũĩ itiganĩte iria citagĩrĩrwo maĩ nĩ njũĩ iria ingĩ ciumaga thĩinĩ wa irima icio kana kĩrĩma kĩu, na maĩ macio mothe muthia macokaga magathi kũrĩa iria-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ
iria ria Ohede, iria ria Victoria, gatagate ka maria maria mangĩ tũkoragwo namo gũkũ bũrũri-inĩ. Ũguo nĩ kuonania o mwaka kana thutha wa mĩaka ĩigana ũna maĩ marĩa mathiaga kũrĩa iria-inĩ mathiaga mongererekete, koguo mĩciĩ ĩrĩa ĩkoragwo icigĩrĩra-inĩ cia maria maya nayo nĩ yanjagia kũhumbĩrwo nĩ maĩ macio. No mamwe ma mathĩna marĩa marehagwo nĩ ũhoro wĩgiĩ ũgarũrũku wa rĩera. Riboti ĩno nĩ ya riboti ĩno nĩ ya bengi yũĩkaine ya ũkũria wa gĩtarũ kĩa Africa Development Bank. Mwaka wa 2015 yonanĩtie atĩ harĩ mabũrũri 10 marĩa mahatĩrĩirio mũno nĩ marĩa matũrigicĩirie, mana marĩ thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Africa. Bũrũri wa Mozambique, wa Malawi, Ghana na nginya Madagascar. Ũyũ nĩ ũthuthuria wa mwaka wa 2015. Ũthuthuria wa mũthia wa mwaka wa 2021, ũcio nĩ mwaka mũhĩtũku, wonanĩtie atĩ harĩ mabũrũri maya 10, nuthu yamo marĩ thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Africa. Gũkũ thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Africa, andũ milioni 36 marĩ na ng'aragu mabũrũri-inĩ marĩa marĩ gĩcigo-inĩ kĩrĩa twĩtaga Horn of Africa, harĩa bũrũri wa Kenya, bũrũri wa Somalia na nginya bũrũri wa Ethiopia ũrĩ. Gĩcigo-inĩ oro kĩu kana gĩcigĩrĩra-inĩ oro gĩkĩrĩ, andũ milioni makĩria 16 matirĩ na maĩ matheru ma kũnyua. Ũyũ nĩ ũgwati ũrĩa ũrarehwo nĩ ũhoro wĩgiĩ ũgarũrũku wa rĩera. No ririkane ithuĩ tũtarĩ gĩtarũ kĩa Africa na ithuĩ tũcangagĩra gacunjĩ karĩa kanini mũno ka ũgarũrũku ũyũ wa rĩera. Mahiũ milioni 9 thĩinĩ wa mabũrũri macio, bũrũri wa Kenya, Somalia na nginya bũrũri wa Ethiopia, namo nĩ makuĩte kumana na riũa rĩrĩa rĩkoretwo rĩrĩ kuo. Haya, andũ milioni 1 nao bũrũri tũrigainie wa Somalia nĩ mathamĩte makiũrĩra ng'aragu. Na gĩthũngũ ndiũĩ kana nĩ ũiguaga andũ metagwo climate refugees. Aya nĩ andũ arĩa marathama kuma gĩcigo kĩmwe magathiĩ gĩcigo-inĩ kĩrĩa kĩngĩ. Ti bara marorĩra kana ti mĩrimũ marorĩra, marathama kumana na ũgarũrũku wa rĩera. Koguo kiugo gĩkĩ refugees, rĩu andũ arĩa marĩ thukuru magĩthoma, nĩ hegũkorwo nginya na gũtaũkĩrwo ũhoro wĩgiĩ ũrĩa andũ makoretwo magĩthamio nĩ ũgarũrũku wa rĩera. Ũcio nĩguo ũgwati ũrĩa ũtũgũmĩire. Ũhoro wa kũmakania nĩ atĩ ũgarũrũku ũyũ wa rĩera ũrehete ũhoro wĩgiĩ mbura mĩena ĩmwe, kũrĩa kũngĩ ningĩ kwĩna riũa inene. Kwa ihinda rĩrĩ mabũrũri ma Kenya, Somalia, Ethiopia nĩ magũmĩirwo nĩ riũa inene. No ningĩ mwaka mũhĩtũku rĩ, bũrũri wa South Sudan nĩ wagũmĩirwo nĩ mbura ningĩ yakĩrĩtie gĩkĩro kĩrĩa bũrũri ũcio wamũkagĩra, ĩgĩthũkangia mathibitarĩ, mathukuru na indo ingĩ itiganĩte, gũkĩgĩa na mwaraho mũnene thĩinĩ wa bũrũri wa South Sudan. Na nĩ bũrũri tũrĩ gĩcigĩrĩra-inĩ kĩmwe, koguo mĩena ĩmwe kwĩna ng'aragu kana riũa, mĩena ĩrĩa ĩngĩ ningĩ kwĩna mbura ĩkĩrĩtie ningĩ gĩkĩro. Maya no mamwe ma maũru marĩa mangĩ marehetwo nĩ ũgarũrũku wa rĩera. Na mbura ta ĩyo no ĩrathiĩ na mbere na kuura bũrũri wa Nigeria, na gũtuĩka bũrũri wa Nigeria kĩrĩ mũkĩro ũrĩa ũngĩ wa gĩtarũ kĩa Africa. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ningĩ ũhutĩtie kana ũhagũkĩte kumana na ũgarũrũku ũyũ wa rĩera, na nĩ wa maũndũ marĩa President William Ruto ararĩirie igũrũ rĩa mwarĩko ũrĩa bũrũri-inĩ wa Misri. Nĩ ithuĩ ta gĩtarũ kĩa Africa kũremwo nĩ kũhingia matanya ma mwaka wa 2030 marĩa twĩtaga SDGs, Sustainable Development Goals. Kwa mũhiano, itanya rĩrĩ rĩa kũhukia ũkĩa rĩaya kũrema angĩkorwo ũgarũrũku ũyũ wa rĩera nĩ ũrarehe ng'aragu, ũkarehe mĩaraho. Ũguo nĩ kuga andũ aingĩ nĩ gũcokio maracokio thĩinĩ wa ũkĩa ũrĩa tũrageria kũruta mũingĩ thĩinĩ waguo. Koguo itanya rĩu rĩaya kwaga kũhinga. Itanya rĩu rĩngĩ nĩ rĩa kũhukia ng'aragu. Kwĩna ng'aragu kwa ihinda rĩrĩ, ningĩ thutha wa ng'aragu ningĩ gũkagĩa na mbura ĩrarehe mwaraho. Mĩmera ĩrĩa kana irio iria irarĩ mĩgũnda ningĩ igathũkangio, gũkagĩa matuĩka. Ũndũ ũcio ũngĩ ningĩ nĩ gũkũria mĩciĩ mĩnene na nginya matũũra. Nĩ gũkũria nĩgetha mĩciĩ no ĩhote kwĩrũgamĩrĩra kana matũũra merũgamĩrĩre na irio na nginya maĩ. Ũndũ ũcio ningĩ wahota kũhĩngĩcwo kana nĩ ũrathiĩ na mbere na kũhĩngĩcwo nĩ ũhoro wĩgiĩ ũgarũrũku wa rĩera. Itanya rĩu rĩngĩ rĩa 13 nĩ kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie. Tũtingĩhota kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie angĩkorwo nĩ ng'aragu tũrahũrana nayo. Ningĩ rĩrĩa tũtarahũrana na ng'aragu nĩ mĩaraho ya maĩ twĩ nayo. Tũrore rĩu ũteithio ũrĩa tũgũkorwo tũkĩamũkĩra harĩ ũiguano kana ngirimiti ĩrĩa ĩkanĩrĩirwo gatagatĩ ga President wa bũrũri wa Kenya, President William Ruto, na Prime Minister wa kũrĩa bũrũri wa Ngeretha. Ũteithio wa ciringi bilioni 500
era tutaririe mo ya mitatara iria igukorwo igitafanio guku bururi-ini gatagati ka unyitaniri wa thirikari ya Ngeretha na kambuni itiganite kiumbe mitatara iria iguteithiriria bururi wa Kenya muno makiri hari kurwa na maruru maria marehagwo ni ugaruruku aria tondu mitatara iria yothe tugutariria haha yothe gutire ira igukorwo ikiruta ndogo ino njuru kana irahuthira indo iria irehaga ndogo ino kwa muhiano indo ta makara indo ta beturu na dithuru kana indo ingi ta icio. Haya, kuri mwaka wa 2021 hari mutambo wathondekirwo ni kambuni kuma kuria bururi wa Ngeretha, mutambo wa solar uria wari no hoti wa guciarithia kana kuruta thitima ya megawatts 40 mutataro wa uthiri muigana wa ciringi bilioni 7.5 riu ni guthondekwo mutambo ungi otocio guku bururi-ini ucio no wathondekirwo wirika guthondekwo no kirikio na thitima ino yothe icokaga igatambio kuri kambuni ya utambio wa thitima ya Kenya Power gwikira mutambo ungitocio koguo mutatara uyu wothe ukuhuthira muigana wa ciringi bilioni 15 ucio ni mutatara wa mbere. Undu ucio ungi ni thitima ya miruke iria twitaga geothermal ino nayo kana mutataro kana mutambo uyu urahuthira muigana wa ciringi bilioni 2.5 kana gaturumo 5 uyu naguo ugukorwo unyitanire gatagati ga kambuni ya kuma Ngeretha ngire ukore guthondeka mutambo uyu thitima ya gucoka itambirio kambuni yoro ringi kambuni ya Kenya Power uguo ni kuonania kwa muhiano hatukinyite mitambo yo eri igiruta wira iri hamwe mutambo uyu wa solar no uyu wa geothermal ni ukuona kambuni ya Kenya Power ni gukurekia mukira mwaki kuma kuri mitambo ino iria tarahuthira ndogo kana kuruta riera oro riothe riria riko rigithukia maria maturigiceirie no Kenya Power ni gukurekia mukira thitima makiri koguo ingihota kwibanga nayo no ihota gukorwo ikihota kugoithia thogora wa thitima ningi makiri oririkane ithu turita bururi wa Kenya ni ithu turi mugunda uria munene muno wa uciarithia thitima tukihuthira ruhuho mugunda uria ukoragwo kuria kaunti-ini ya Turukana. Haya, undu ucio kana mutataro uria ungi ukorwo gitafanio ni uhoro wigie mutambo wa thitima ruini rwa Tana kana mutambo uyu ugukorwo ugikirwo kana ugiakwo muhaka-ini wa kaunti cia Kitui na Tharaka Nithi no kuhuthira muigana wa ciringi bilioni 25 uyu niguo ugukorwo kihota guciarithia kana kuruta thitima iria nyingi muno tukoragwo nayo guku thiini wa bururi wa Kenya megawatts 1,000. Undu ucio ningi ni ugukorwo ugiteithiriria arimi na njira ya urimi wa guitiriria mai thiini wa migunda ya eka 988. Koguo uyu ukorwo ugiteithiriria na maundu meri horo wigie urimi na nginya horo wigie uciarithia thitima. Haya, undu ucio ungi ni reri na nginya miugithi iria gukirania guku thiini wa kaunti ya Nairobi mutataro uyu ukorwo ukihuthira makiri ma ciringi bilioni 5 na miugithi ino kana reri ino igukorwo kihuthika hamwe na mbathi iria ciiriga kurugorio miaka igana na mihituku no ona gukinya muthenya wa muthi itiraje kuruta wira mbathi cia BRT. Miugithi ino kiria gitumaga igie ngumo ni gukorwo na gutwika irahuthira dithuru mugithi umwe ni ugukua andu aingi thabari mo kuringithania na ngari iria ingiakua andu oro tacio. Ningi ucoke uririkane kurikana ore mugithi urutaga wira mugithi no ukorwo na bogi ta nginya 10 no kiongo kire kiragucia bogi icio ni kimwe tu koguo kiu ni kio gigukorwo gikiruta ndogo kiri giki ukiringithania na ngari ta 200 iria ciifara. Miugithi yo ikihuthika hamwe na mbathi ici cia BRT mbathi icio rira igakinya guku bururi-ini ria mutataro ucio kanjia kuruta wira mbathi ici igukorwo iri cia thitima itigukorwo ikihuthira dithuru kana beturo ya muthemba oro wothe koguo nacio ni igukorwo igiteithiriria hanene muno hari bururi wa Kenya gukorwo ugitacokia makinya ma kugitira maria maturigiceirie. Mutataro uyu kana ngirimiti ici irekanireirwo ni President William Ruto hamwe na Prime Minister wa Ngeretha ukeneta Rishi Sunak. Hena mutataro ungi wa ciringi bilioni 31 wa urimi wa kiriu uria ukurugurio kana guthondekwo kuria kaunti-ini ya Githumo ukwandika
andu makiria ngirigire wira thiini wa kaunti ino ya Githumo ndukou ni ku andu riu mariuka magathomithio njira cia kiriu cia kurima mimera engitiria ugaruruku wa riera handu hatukarimaga mimera iria tarohota gwitiria riua kana iria tarahota gwitiria mirimu iria yumanite hino rugari uria urikuo kana uria urathii ugithiaga iguru. Mutataro uyu ugeteithiriria guthomithia arimi thiini wa kaunti ya Githumo, kaunti iria iriganie na kaunti ino ya Githumo, makiria ma andu 20,000 nao nimegukorwo makiamukira uteithio na njira imwe kana iria ingi. Ihinda-ini ria miaka 3 thirikari ino ya Ngeretha igukorwo ihete bururi wa Kenya muigana wa ciringi bilioni 12. Tuithio tugukorwo tugiteithikana mutataro uyu bururi wa Nigeria na nginya bururi wa Afrika ya muhuro kana South Africa onaguo ni ugukorwo ugeteithikira oro hau. Mabũrũri maria mangĩ oro megukorwo magĩteithĩka nĩ bũrũri wa Morocco na nginya bũrũri wa Misri kana nĩguo bũrũri wa Egypt. Eo nĩ ũtaũkĩrwo itũ mũthenya wa mũthĩ. He kahinda tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũgarũrũku wa rĩera mabũrũri matiganĩte thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Africa, tukona kana tukaga gukorwo tugikirira uhoro tukona ta ithuĩ tutari ahutie. Mabũrũri maria mahutĩtio nĩ mabũrũri maria manene. Thikũ ici kaũndũ karĩa karahanĩka mwena ũmwe wa thĩ gekoraga kihutia kana nĩ mwene kahutagia mũkĩro ũyũ ũngĩ wa thĩ, koguo tutangĩnyitana ithuothe tukorwo tukinyihia ũthũkia wa rĩera tukorwo tugithĩnĩka tũrĩ ithuothe. No rĩu ndereti ĩrĩa ĩkoretwo ho nĩ atĩ mabũrũri maria matongu mathondekire iganda na magĩkũria tene, no rĩu rĩrĩa makũra nĩrĩo maracoka rĩu magoka makauga nĩ tũthũkĩtie rĩera mũno, nĩ tũnyihanyihie iganda tũgitĩre marĩa matũrigicĩirie. Ndereti ĩyo nĩ ĩkoretwo ĩkĩarĩrĩrio na njĩra atĩ mabũrũri maya nĩ makoretwo makĩenda rĩrĩa mekũria nĩmo rĩu maracoka magoka magatwĩra nĩ tũgitĩre marĩa matũrigicĩirie. Na gũtuĩka atongoria mabũrũri matiganĩte ma gĩtarũ kĩa Africa makoretwo makĩũria mabũrũri maya matongu marĩa macangĩire hanene harĩ ũthũkia wa rĩera mateithĩrĩrie mabũrũri marĩa marakũra maingĩ mao marĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Africa na nginya Asia na mbeca cia gwĩtiria mamwe ma mathĩna marĩa twarĩrĩria haha ũhoro wĩgiĩ ng'aragu, mĩaraho na maũndũ mangĩ ta macio. Ngatho cia mwanya nĩ kũnyitana ithuĩ thĩinĩ wa taũkĩrwo na nginya mohoro maitũ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩnjĩtagwo mũriki wa mũcoki na ũtukũ mwega tuma hamwe na Stanley Kinyanjui arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũri na njĩra ya ciĩko.